Korona wimenyereri makiria. Kuma riria murimu uyu watuthukire bururi-ini tariki 31 mweri-ini wa Mugwanja mwaka muhituku, kaunti 24 nicio ciandikithitie murimu uyu, kaunti ya Mombatha igitongoria na andu 192. We were able to do door to door, reaching approximately 11,000 community members that we've sensitized, and we are still on the move, and we've able to train community health promoters that is supporting the county, and of course we've given PPE, that is last year, and even today we've done the handing over of some medical supplies and things to set up on an isolation center. Hari andu aya eri ni makuite guku thibitari wa Utange ugithondekwo ari wa gutangikira arwaru a murimu uyu. The main thing that was like disturbing me is how they will end, because they were even on my face. So even when you try to sleep on one side, you will find some sticking on one side of your face. You try the others, even on the face. But we talked with most of our colleagues, because it's open, you share what you have experienced, what the other person has experienced. There are those who have been here for longer, so they told us. And it's like we were cancelling each other. We saw a peak of the cases by June 2025, and that indicated actually community transmission, and that there was already a spread of infection in all the sub-counties. Hari mabũrũri 122 arwaru 100,000 ni makoretwo na murimu uyu, gitaru kia Afrika gikiandikithia andu 40,000 na iko 150 guku bururi wa Kenya ukiandikithia arwaru 401 guku 6 makiurwo ni mioyo yao. Different patients react differently because it depends on the awareness in the society. So some of the patients did not receive enough awareness, so the mpox case is a new case to them. So some of them will they'll have stress, yeah, and some of them always sometimes refuse admission. Mgonjwa ni mwili, alafu pia kuna moyo ama roho. Mtu anaweza kuwa mgonjwa na ukimtenga atakuwa mgonjwa zaidi, lakini lao atakuwa mgonjwa na atapata matibabu, alafu pia atafanya nini? Basi itakuwa ni salama zaidi. Preventing stigma starts from all the way at the household level. And that's why we've put in structures starting at community level, where they usually go house to house to ensure they pass this communication so that the community can be informed of this particular disease. Dariri cia murimu uyu ni kugia mahuha, rugari mwiri-ini, gwithua ngothi, guku murimu uyu kigwatanio na njira ya kuhutania. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirangu. Kumana na kuongerereka gwa thogora wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ndĩri ya iria ya Kĩgoro mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yambĩkĩte mũcemanio wa arĩmi o hamwe na athondeki a irio na ndawa cia mahiũ nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa arĩmi a iria mangĩteithĩka na mone irio cia thogora wa thĩ na cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũmwe na ndawa cia mahiũ mao. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi nĩ aranĩirie na arĩmi ũndũ ũmwe na anyiti itemi ngũrani na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Arĩmi a iria kuma mwena wa Gatanga Murang'a nĩ mokereire thirikari nene nĩ kĩrĩa metĩte ciĩranĩro citakinyanĩire ciĩgiĩ ũrĩmi wa iria, makĩmũrĩka mũno kuongererwo igoti kwa indo iria ithondekaga irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cigĩe na goro mũno. Mũthamaki witũ okĩte na gũkũ Kandara na akari ũhoro wa iria mũno rĩrĩa aingĩrio thamaki-inĩ, na akiuga gũtuongerera iria rĩu kesi 50 na nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuongererwo mbeca icio. Ona iria rĩgathiĩ rĩgĩthiaga na thĩ, ona ko thirikari nĩ yakiuga ũhoro wa ciringi 50, nacio igakorwo ona itiragĩtũkinyĩra tondũ ona mabataro ma aruti a wĩra matiratuĩka considered, na kwoguo rĩu tũkoragwo mbeca iria tũraheo nocio irathiĩ na mbere na kũrengwo mũrĩmi. Arĩmi aya a ndĩri ya Kĩgoro maugĩte magethaga iria rĩingĩ hau kabere,
ĩndĩ kuma thirikari yongerera igoti rĩa irio cia mahiũ makoretwo magĩkama iria rita 11,000 o mũthenya, iria ciheaga arĩmi a ndĩri ĩno ciringi mirioni 14 o mweri. Nĩ tũkwenda ithuĩ ta arĩrĩria a arĩmi ona to Mũrang'a peke yake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mecirie angĩkorwo nĩ tũrenda kũhingũra iganda gũkũ gwitũ Kenya na makĩria mũno gũkũ Mũrang'a, metĩkĩre kũnyihia mathogora ma irio na njĩra ya kweheria magoti marĩa matarĩ necessary. Tondũ wa mbere irio nĩ igĩire goro na twageri gũka mathabu ma irio na kila mũndũ arona kuma ndĩri-inĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Tugeciria tũkopatira na andũ matarageria irio no tũhote gũsubsidize irio na igo ina mbeca ciethe hanini na nĩgetha na mũrĩmi ndatigĩrwo kanyamũ kega rĩ atiri kongongereke nĩgetha hote gwĩ sustain. Nĩ macakaĩte ciĩranĩro iria maugĩte merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa amahoyaga kura cia gũkanongerera thogora wa iria, ĩndĩ ciĩranĩro icio citirĩ ciakinyanĩra. Na nĩ tũiguaga kĩeha mũno tondũ mũthuri ũcio mũthuĩte na hinya mũno ta ithuĩ andũ a gũkũ tũrũmĩrĩire Gachagua witũ. Tukoiga tondu Gachagua ho ri uyu ndarĩ ũndũ atarĩ twĩkĩra na tũkiumĩra twahũragwo nginya nĩ ciana citũ tondũ ciana citũ nĩ ciatwĩraga atĩrĩ tiganai na maũndũ marĩkũ. No rĩu rĩ no tũrakĩona no kũruta ũndũ kĩrĩa twĩirwo ũyũ tiranengerwo. Arĩmi aya makoretwo makĩhoya mbeca makĩria ma mirioni 10 kuma bengi citiganĩte, itanya rĩao arĩ kwambĩrĩria kĩganda kĩa iria kũrĩa marĩcamũkagia na kũrĩ pack bagiti-inĩ nĩguo magathondeka baita. Tukwĩrwo mbeca itana kũrĩ irio tondũ proposal twandĩkĩte mirioni 15 na kwĩna kũngĩ twaprite mirioni 37 na nĩgetha mbeca icio tũngĩheo rĩ tũhote kwaga kĩganda gũkũ gwitũ na nĩgetha macini icio twereirwo nĩ county government na national government kũhĩtũkĩra na CDP rĩ tũhote kwĩ process iria ritũ ithuĩ na twatire ingĩ rĩ nĩ tũkũhota gũtherũkia tũkapaki yogati tũgathondeka mara ona tũkarĩendia nĩ itherũkie na tũgatigĩrwo ciringi nĩguo tũhote gũthondeka mawĩra gũkũ Gatanga, ciana citũ ciongerereke gũkũ kĩganda-inĩ na tũgĩe na mawĩra maingĩ ma ciana citũ kũruta. Ona thengia wa arĩmi a iria a ndĩri ĩno ya Kĩgoro gũkorwo merutanĩirie mũno kũrĩma iria, nĩ maroria thirikari nene ĩtige kũmauna moko na njĩra ya magoti marĩa mathondekaga irio cia mahiũ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo ũritũ wa tabarĩra cia waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ iria iratabanio guothe bũrũri-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũiguĩka na kuonekana matũũra-inĩ matiganĩte makĩria marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra ici ikoretwo igĩtabanio kumana na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra, kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ, amu kuona aingĩ a mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mawĩra mĩako-inĩ ĩyo. Igũrũ rĩa ũũ, endia a irio ibanda-inĩ nĩ angĩ magunĩkĩte na njĩra nene kuona nĩ makoretwo makĩendia irio ciao kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta wĩra, ũndũ ũrĩa ũmahete ũboco wao wa o mũthenya. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ acerete kaunti-inĩ imwe kũrĩa tabarĩra ici irathiĩ na mbere na gũtaharĩrĩria riboti ĩno. Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ya Pioneer mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kumerugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩrongoreirio gũkinyanĩria mũigana wa nyũmba 2,148 cia ikĩro itiganĩte wona yarĩkĩrĩra. No gatagatĩ-inĩ ka mĩako ĩno mĩraihu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya aikari a matũũra matiganĩte marĩa marigicĩirie tabarĩra ici. Nĩo mathiĩte na mbere gũkenerera ũguni ũrĩa ũraumana na tabarĩra ici, ta kuona tabarĩra ĩno ĩrĩ wiki ĩkoragwo na makĩria ma aruti wĩra 7,000 o mũthenya. At any given time, we have ranging from 700 to 1,000 as per the need. So on the high, we have clocked 1,000. Ni wakati nikikuja hapa mtoto alikuwa form 1. Alikuwa naenda shule akirudishwa. Sasa nimemaliza school fees. Sasa sidai chochote. Sasa mimi ni kukula tu. Sasa mimi niko raha. Sasa nashukuru, naambia president tuta. Pesa ambazo natengeneza hapa, kipato cha kila siku natengeneza shilingi 1,200 kwa siku. Wakati niko hapa kila siku na tunalipwa kwa wiki. Taũni-inĩ oro ĩno ya Eldoret, tabarĩra ya Kidiwa ĩrĩa ĩkiria kũrĩka nĩ ĩngĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩ aikari a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie ma Kamũkũnji na Kidiwa. Miriam Wambui agĩtũtarĩria ũrĩa tabarĩra ĩno ĩhotete gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a matũũra maya ma Kamũkũnji na Kidiwa. Neighboring hood nĩ itũra rĩtagwo Kamũkũnji, mwena wa kĩanda nĩ itũra rĩtagwo Kidiwa, na nĩ itũra rĩoĩkaine
rina poverty ya rate ya iguru muno na rate of crime ya iguru no gukinyerera haha ingiuga kuma project ino ihingurwo guku Kidiwa rate ya crime ne cokete thi iri ni yari na wici muno ne namenyekate Kidiwa yari na andu mikoro mingi muno no andu acio thaici aingi ao turarutaga nao wira guku ni macenjetie piu ni makoro mari andu wega riu magacenjia mitwe riu mena mawira mena mici yao angi makahikania ari matahikanitie makoro na mici yao. Tabarĩra-inĩ ĩno ya Lumumba kaunti-inĩ ya Kisumu ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria nyũmba 2,300 hĩndĩ ya kũrugũrio mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Ningĩ ĩcenjetie mĩtũrĩre ya aikari a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa mekuruhanagia na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Rĩu makoretwo mohetwo nĩ wĩra ũyũ kuma wambĩrĩria mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ. Kama vijana walikuwa wamejiingiza kwali ya uhalifu na imewasaidia. Sasa unapata kijana anakuja hapa anafanya kazi, kifika mwisho wa wiki akona yake. Sasa unapata tena akitoka hapa amechoka, hawezi jiunga na zile grupu mbaya mbaya. Kwa saizi kulingana na hali ya kazi ambayo iko hapa, kila weekend siku ya Jumamosi wanapata mshahara, wakipata mshahara na pia kiwango ya kazi ambayo wanafanya hapa, mtu akitoka hapa kama alivyosema mwenzangu pale, akitoka kili mtu amechoka kabisa. Na kuri hawa Ahmed ũrĩa nĩ ũmwe wa endia irio tabarĩra-inĩ ĩno kahũa gake gakoretwo karĩ keru kuma tabarĩra ĩno yambĩrĩria. Kuona akoretwo akĩendia irio mwaka-inĩ ũyũ kwa maita matatũ o mũthenya kũrĩ makĩria ma arutwo 1,000 arĩa mandĩkĩtwo tabarĩra-inĩ ĩno. Na harĩ o kiumia aratwĩra nĩ athondekaga makĩria ma ciringi 20,000 kumana na wendia wa irio. Ugi ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Veronica ũrĩa nake nĩ mwendia wa irio tabarĩra-inĩ ĩno. Kuanzia Monday to Saturday naweza pata 38 au 40. Sasa nikishapata hivyo sasa ninatoa. Sasa inabaki faida yangu nitapata kama ni 2018 hapo. Kuna wiki unaweza pata iko chini, kuna wiki unapata iko juu. Kwa hivyo asitoshani. Unaweza kusanya hii wiki pesa iko juu. Next week unapata iko chini. Kulingana unaweza pata materials haijaingia, watu hawajaingia kazi. Gatagatĩ-inĩ ka makirima mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kumana na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikoretwo igĩtabanio guothe bũrũri-inĩ. Aikari a matũũra marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra ici ikoretwo igĩtabanio nĩ amwe arĩa maragunĩka na njĩra nene. Kuona makoretwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumirie kumana na tabarĩra ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kisumu, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rwa NACADA nĩ rũhithũkĩtie lita 1,000 cia njohi mũthemba wa Chang'aa birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Maabitha aya nĩ mahithũkirie cukari ũrĩa ũhũthĩkaga gũthondeka njohi ĩno, waya cia copper, molasses ũndũ ũmwe na maratathi ma kuoha njohi ĩno. Hamwe na ũguo atumia 3 nĩ maikirio ngono na nĩ magakinya igoti nĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA Nairobi Nicholas Kosgei akĩiranĩra kũnina imamo ciothe kũrĩa njohi ĩno ĩthondekagĩrwo. The Congo area within Kawangware, that is Nairobi County, following some information or some intelligence, we raided a premises believed to be a distillery of an illicit brew Chang'aa. So tactically we entered the house or the premises and found a brewing ongoing, whereby we managed to see of 50 distillery points ongoing, and upon further moving around that premises, we noted that there was a very, very huge consignment of Kangara of around 480,000 drums, 480 drums, each of 200 liters. We also had molasses packed in the 50 kgs, around 350 sacks. We had also other accessories used for the manufacture. That's brown sugar from Malawi. We also had exhibits over 1,000 liters of Chang'aa, which were already manufactured, ready for transport. So at that area, we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise.
suspects will be arraigned in court tomorrow morning to face the full force of the law. We shall not relent. Secondly, any distillery joint we are ready to come and destroy. So kindly provide information. We are coming to the ground. We net the suspects, and where possible, all those tools, all those items used for the manufacturing shall be destroyed with immediate effect. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Waine waku okirie kwagirira ona makiria werorere tafarira ya homuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka. Homoka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Homoka na Nonsizi Wang'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthie na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ endekithĩtie kũiguithanĩrio marĩhi marĩa mekũrĩhwo mabũrũri marĩa mahatĩrĩirio nĩ ũkoroni wa mabũrũri ma Rũraya. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Caribbean, President augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa mabũrũri maya mangĩona kĩhoto. Oho nĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri wĩkĩrĩre gwetha njĩra cia ũrĩa mabũrũri marĩa mathĩni mũno thĩinĩ wa thĩ mangĩhũthahũthĩrio mũrigo wa kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo nĩguo mahote kuona mbeca cia gũtwarithia ũthii wa na mbere wa mabũrũri macio.
Africa and Caribbean can ensure that reparations speak not only to the injustices of the past, but also to the inequalities of the present and the promise of the future. Let us seize this moment to build a partnership that delivers lasting and meaningful impact for our peoples today and for generations yet to come. I thank you for your attention. Put on record that from Addis Ababa, Africa and the Caribbean renewed their covenant to honor our ancestors, to uplift our descendants, and reclaim our shared destiny in freedom, justice, and unity. The African Union stands proudly and firmly with our Caribbean brothers and sisters in every step towards reparatory justice and true liberation. Special drawing rights were intended to support climate action and resilience. They must not become another instrument of conditionality. The Resilience and Sustainable Facility designed to channel SDRs for climate has become an add-on to IMF programs bound by traditional conditions. SDRs must serve people, not. Kũgena kuo thirikari nĩ kuruhanĩtie ũcenjia wa rĩera na kuongerereka kwa mĩrimũ ngũrani kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũthugundwo gwa kĩoneki gĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na ũguo kũhĩtana na mĩrimũ ĩno. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, mĩrimũ thoni, mĩrimũ ya malaria, kũharwo gatema, wagi wa irio cia kũigana hamwe na mathĩna mangĩ nĩongererekete na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩcenjetie. Rĩu nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũhĩtana na ũndũ ũyũ, maũndũ na gũtigĩrĩra Kenya nĩ mateithĩka, na oho akoria anyiti itemi sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ onao mekĩrĩre kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na ũcenjia wa rĩera. Climate change na health ikoragwa inyitanĩte mũno, na nginya tarĩu Africa ngima nĩ maratũngana kũrĩa Ethiopia mũcemanio wa kerĩ, na Kenya tũgũkorwo twĩ bau center stage-inĩ, tondũ Kenya ta mabũrũri aya mangĩ monde nĩ tũkoretwo nĩ tũkĩnyitwo nĩ challenges ino cia climate change and health, na tũgakoragwa tũna mĩrimũ kana tũna mĩrimũ ĩroka gũkũ icagi-inĩ citũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma climate change and health. Ũngĩroria mũrimũ ta wa malaria, mũrimũ ũrĩa ũretagwa nĩ ũndũ wa ũrugarĩ woka mũingĩ mũno, kana ona mbura yaura mũno, pattern cia mbura na ũrugarĩ ũgakoraga rwagĩ nĩ rwambĩrĩria kwingĩba makĩria na rũgakoragwo na nĩ rwoka rũngĩ tũtaramenya rũbana atĩa. Na kaũndũ kau kangĩ nĩ maũndũ ma mũrimũ ũyũ ũretwa dengue na chikungunya, nĩ mwamwonire kũrĩa Mombasa, na ũyũ ũkaga nĩ ũndũ wa mbura ya ingĩba mũno kana temperatures ya ingĩba mũno, nĩ iretage type ĩmwe ya mosquito ĩrĩa ĩkoragwa transmit maũndũ acu. Na ngarĩrĩria ũboro wa maũndũ ma cholera, waterborne diseases. Cholera ĩretagwa nĩ gĩko, na cholera ĩretagwa nĩ ũndũ wa maria maingĩba mũno kana flooding. Rĩrĩa kwaura mbura nyingĩ mũno ũgakoraga water points kana central water sources nĩ ciaingĩba gĩko. Koguo maĩ acu mengĩra mũberethi-inĩ magoka nginya nyũmba cia andũ manyua maĩ acu angĩkorwo atĩ macamũkie magakoragwa nĩ marwara maũndũ ma kũbarwa, ũgakoraga nĩ marwarire ũboro wa ciana nĩ irwarire cholera, nĩ iratabĩka na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ tũrenda andũ manyitĩrĩre maũndũ mĩciĩ-inĩ yao mũno na manyitĩrĩrie maũndũ aya megiĩ climate change. Thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ihinyĩrĩirie inyitanĩre na ikundi cia mũingĩ matũra-inĩ nĩguo imateithĩrĩrie gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ya raithi. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Makueni Kivutha Kibwana hamwe na anyiti itemi angĩ
hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mathomo ma ũkũria wa matũũra mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari gũtiga mũtugo wa kwĩhoka ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja no mekĩrĩre gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara no ningĩ kũramata mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Now this time around it's clear. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi sekta-inĩ itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari taũni-inĩ ya Nyahururu, muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ũnyitanĩri na ũrũmwe wao hamwe na gũtabarĩra mĩtaratara ĩrĩa makũhũthĩra nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũkũria matũũra-inĩ. Magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, morĩtie thirikari ĩgĩe na ũnyitanĩri na ikundi ici na maihũthĩre gũkinyĩria motungata mayo matũũra-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwagĩra kĩene itemi rĩacio ũkũria-inĩ wa bũrũri. Civil society, must have its space so that it can, do the work that it must do. Civil society has the right to speak truth to government respectfully, yes, and also the entities within civil society themselves should be able to speak truth to each other so that there is also the necessary accountability. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Maurice Muthega kuma gĩkundi-inĩ gĩa St. Martin, makiuga itemi rĩao nĩ gũkũrana moritũ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio hamwe na gũthomithia mũingĩ itemi rĩao ũkũria-inĩ wa bũrũri, na ũguo nĩ mabatiĩ kũnyitĩrĩrwo na thirikari ĩtheme kwĩhoka ũteithio kuma na nja wa bũrũri. How can we turn back to identify what exists, because a lot exists locally, it is just not shared. And sometimes also the challenge that we have in the funding or donor world is because we are all running there to come and duplicate interventions here. So probably if we come together, we are able to be much more specific. Tutira kofio ya thirikari reka kana tigushidana twashidana na thirikari ni haria turona hena ithenya tugoka kugeria kurithinga na no tuguthi na mbere gwika uguo. Undu wa mbere tukorwo tugika ni kwariria muingi uhoro wa kurora toria mbeca iria ciuka thiini wa county uria iratumirwo mbeca iria itumagwo ni national government gukora iratumirwo na ni twagukorwo tugithia na mbere gwika uguo tondu ucio ni guigiriki witu turita ikundi turita kanitha na turita atongoria. Anyiti itemi aya matarĩirie wagi wa mbeca, kwaga wendi mwega kuma kũrĩ thirikari nĩ mamwe ma moritũ marĩa mahotometie mĩhang'o ya ikundi nyingĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie na kuga thengia wa ũguo mĩhang'o yao matũũra-inĩ nĩ ya kwĩrahĩrwo. Tucamanĩtie kũrĩa gũkorwo gwĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ kanitha, koguo nginya ũhoro wa gũthiĩ gũkombora indo ta hoteli gũtirĩ, koguo tukiuga ũhoro wa mbeca gũkorwo gũtirĩ, gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nĩ tũkũhũthia wĩra tondũ ta ũmũthĩ tucamanĩtie gũkũ tutirabatara gũkombora harĩa tũgũcamania nĩ tondũ gwĩ kwĩho. Koguo rĩrĩa andũ manyitanĩra wĩra nĩ ũhũthaga mũno na tũkaruta wĩra mũnene mũno na tũgakinyĩra andũ aingĩ mũno tutagũthiĩ gũcokera kana tutegũthiĩ kũduplicate ũrĩa tũreka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti yo mwĩrori tunengererie mweke ũngĩ wa gũikiria o hanini tu njoke njuke tũrĩkĩrĩrie. Wajamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Nĩ thengio nĩ maria unjikagira ona nguhĩtĩirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũre thererũkĩte ĩgũcokagiria ngatho nĩ maria unjikagira. Rugambi rũrũ rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira Skiza Tune ngoro yakwa tarugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakuhũrĩra thimũ *811 *487.
Tupo Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.